kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa sekondari wa Mũthithi Kĩgumo nĩkuo Joy Star marambũrirwo na mbaũ 1-0 nĩ timu ya Irigĩro. Na ona thengia wa Joy Star gũkorwo ĩreyũmĩtie kĩbindi-inĩ kĩa mbere, rũhonge rwayo rwa ũrangĩri rũragondereire na rũretĩkĩria timu ya Irigĩro kũbunga mbaũ ĩno ya mũmwe ĩrĩa ĩramaheire ũhotani ũyũ na marainũka na gĩkombe. Rũrakora besides rĩu kuavoid drug substance abuse nĩ ĩteithagia tũkorwo twĩ fit enough. No tũtigũkua ngoro tũkuga hena next time, na next time we'll try our best and be the winners of the tournament. Aharĩria mbĩtĩka ici arĩa moĩkaine ta Chairman's Cup na iria cianjirie Dithemba ya mwaka mũthiru makĩũria irabu cia rigi nene gwĩkinyagia matũũra-inĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka ta ici nĩguo magucagia athaki arĩa mena iheo cia mũthako ũyũ wa magũrũ timu-inĩ ciao. Thĩinĩ wa tournament ĩno peke yake nĩ tũroirwo athaki 4 na magathiĩ thĩinĩ wa irabu icio ingĩ cia nakũu igũrũ, na mũndũ ũcio no akinya handũ eyonere ũboco wake. Ũndũ wa kerĩ, tarĩ mũthenya wa finals twĩna athaki erĩ arĩa ega mũno thĩinĩ wa Kenya mathakagĩra timu ya KCB, na wĩra wao nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũka mahote kũ-inspire na kĩitũ gũkũ, mamonithie no ume haha no kinya handũ. Ona ũndũ wĩgiĩ nĩ ũgitĩri, particularly ũndũ wĩgiĩ nĩ security nginya matũũra-inĩ, tondũ yuthi nĩ mararehwo hamwe na makarĩrio nĩ ĩrateithĩrĩria mũno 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 mũno. Oho airĩtu magĩthingatwo gwĩkuruhanagia na mbĩtĩka ta ici, kuona harĩ timu 12 iria iranyitire itemi hatirarĩ ona ĩmwe ya airĩtu ona thengia wao kũheo kanya ga kũnyita itemi. Gwitũ Kenya nĩ tũkoragwo na team cia airĩtu, na koguo nĩ twa encourage atumia kana ladies airĩtu anini metĩkĩre kumĩra mathake onao nĩgetha monage iheo. Ahotani magĩtugwo na mbeca baribari gatagatĩ ka iheo ingĩ, kũrĩa nginya iria itanakinya gĩkĩro gĩa gũtugwo ikĩaga kũinũka moko matheri. Inooro TV mathako-inĩ kuma Mũthithi Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.